Tabarĩra ya kũgacĩrithia barabara matũũra-inĩ kũgerera mũbango wa Nyorosha Barabara kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũtanyĩte kũnyihĩria arĩmi mathĩna marĩa mageragĩra kumĩria magetha mao na hathara ĩrĩa mathiaga nĩ ũndũ wa kũrĩha makiumĩria magetha mao nĩ ũndũ wa barabara gũthũka. Aikari a itũũra rĩa Mũgaa wadi-inĩ ya Mũtithi mwena wa Mwea maihũirwo nĩ gĩkeno na mwĩhoko wa kũgacĩra kwa itũũra rĩao amu nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya kũnyorokia barabara ĩrathiĩ na mbere. Nĩ makoretwo mena ruo rũingĩ mũno makiuma kwao mĩciĩ magĩũka gũ-connect barabara ĩno ya rami nĩgetha aitha mathiĩ Kandongo thibitarĩ kana mathiĩ mwena wa Mũtithi kana mwena wa Nguruvani. Koguo mũtaratara ũcio tũronire nĩ wega tũmarĩkĩrie na tũngĩrĩarĩkia ona tiga nĩ ũndũ wa mbura ĩno. Arabu ciana citũ rĩmwe rĩrĩa irathiĩ cukuru tarĩu marima mũrona kũrĩa nĩ ikoretwo irĩ na challenge nene mũno hĩndĩ ya mbura. Koguo wona twekĩra maramu ĩno mũthiĩre wa kĩrĩa ciana citũ nginya cukuru nĩ ũgũkorwo watuĩka wa kwagagĩra. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o ĩno, MCA wa wadi ya Mũtithi Njinaro Njamumo augĩte tabarĩra ĩno ĩtanyĩte kũrehe mogarũrũku ma mwanya makĩria harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa mũcere, akiuga kwa ihinda iraya arĩmi makoretwo magĩtara hathara nĩ ũndũ wa barabara gũthũka. Rĩrĩa barabara ta ici ina marima maingĩ ũguo andũ aya marakũria mũcere gũkũ tondũ Mũgaa nĩ kũndũ tũkũragia mũcere mũingĩ mũno mwena ũyũ wa Cũmbĩrĩ, nĩ makoragwo magĩthiĩ hathara tondũ ona mũcere kũrutwo gũkũ mĩgũnda-inĩ kũhĩtũkĩra marima-inĩ macio nĩ ũkuona ngunia ĩmwe ĩkũrĩhio mbeca nyingĩ mũno. Fĩrĩ Mũthoni mũikari wa itũũra rĩrĩ atarĩirie atĩ makoretwo magĩtangwo nĩ gũthũka gwa barabara ici na njĩra itiganĩte, ĩndĩ wona tabarĩra ĩno yarĩka mĩthiĩre ya kuma itũũra rĩmwe nginyagia rĩrĩa rĩngĩ nĩ ĩkũhũtha. Twecire na njĩra ya barabara nĩ tondũ vingo ĩrĩa barabara ĩno itũ ya rami yagĩire yathondekirwo nĩ kwagĩire na ũthii wa na mbere, nĩ twagĩire tũmataũni barabara-inĩ andũ aitũ magĩkuhĩrĩrio nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũgũra indo cia gwĩka atĩ, na nĩ ndĩrona wega ũguo twathondekerwo barabara ici cia kwĩngĩra maeka ona ithuĩ nĩ tũgũteithĩka nĩ tondũ kwĩna andũ mingĩ mũno mendaga kwĩnga tũ business gũkũ mũciĩ na nĩ megũtũiga na nĩ tũkũbota kũruta wĩra tũrĩ aikari a Mũgaa. Arĩmi a mũcere mwena ũyũ matarĩirie mwĩhoko wa kũgacĩra kwa ũrĩmi wao magĩtanya aigithia na onjoria makĩria nĩ mekũgucĩrĩrio barabara ici ciarĩka na gũteithĩrĩria gũkũra kwa matũũra maya na oho kuongerera mĩeke ya mawĩra. Cira rĩu nĩ kũringana ndĩrona nĩ ũkorwo mwega tondũ akorwo nĩ barabara ingĩ gĩthondeko ũrĩa mũndũ araruta ngonia kũrĩa kũreta barabara na ngiringi ngoni kiro 100, koguo rĩu mũndũ egũtuĩka wa kũretaga na ngari ciakĩra na mũtoka ngari nĩ kũingĩra gũkũ mĩciĩ-inĩ. Tũgũteithĩka nĩ gũkorwo atĩ magetha maitũ thutha wa barabara ici ũrona mũraciona nĩ ithiĩte kũndũ kũraihu mũno, kũndũ iraruta mũcere handũ almost makĩria wa kilomita kĩndũ ta 3. Kũrĩ ona mũbango wa gũkinyanĩria tabarĩra ingĩ makĩria iria ikoretwo irũgamĩte nĩguo gũcenjia ũthiũ wa wadi ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.